Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 kamũhari ka ĩmwe nginya ga ithano. Niĩ Johana ngĩcoka ngĩrora ngĩona hau kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni harũgamĩte Gatũrũme, na hamwe nake nĩ haarĩ andũ arĩa 144,000, arĩa maarĩ na rĩĩtwa rĩake na rĩa Ithe mothiũ-inĩ mao. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuuma igũrũ matu-inĩ wagamba ta ndururumo ya maĩ, o na ta marurume manene. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire waiguĩkaga ta wa aini makĩhũũra inanda ciao. Nao mainaga rwĩmbo rwerũ me mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na mbere ya ciũmbe iria inya i muoyo, o na mbere ya athuri arĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o ro andũ acio 144,000 arĩa maakũũrĩtwo kuuma thĩ. Andũ acio nĩo maarũgamĩrĩire Gatũrũme o kũrĩa guothe egũthiĩ. Ningĩ maakũũrĩtwo kuuma kũrĩ andũ arĩa angĩ magatuĩka a mbere kũneanwo kũrĩ Ngai na kũrĩ Gatũrũme. O matirĩ hĩndĩ marĩ maaria maheeni, matirĩ ũndũ mangĩcuukĩrwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmaathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, wee Mwathani. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmaathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, wee Mwathani. Thĩ nĩ ya Mwathani gwata irio iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo, tondũ nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, akĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, wee Mwathani. Nũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani? Nũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩ na moko matheru na akaaga ũũru ngoro, Ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, wee Mwathani. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Mwathani, akĩamũkĩre kĩrathimo harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ wa Ngai wa Jakubu. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, wee Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Ikaragai mwĩhandĩte mũroretie mĩtwe yanyu na igũrũ, nĩ amu ũhonokio wanyu nĩũkuhĩrĩirie. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21 ĩmwe nginya inya. Na rĩrĩ, Yesu nĩacũthĩrĩirie gũkĩhothwo, akĩona itonga igĩĩkĩra mũhothi wacio harĩa hahothagĩrwo. Agĩcoka akĩona mũtumia mũthĩni warĩ wa ndigwa akĩhotha tũthendi twĩrĩ. Akiuga atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, mũtumia ũyũ mũthĩni wa ndigwa nĩahotha mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ othe. Nĩ ũndũ arĩa angĩ othe mahotha matigari ma ũtonga wao, no mũtumia ũyũ o na e mũthĩni, aheana mũthithũ wake wothe. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Kĩheo kĩrũgamagĩrĩra mũheani na kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake. Yesu eroreire andũ makĩhotha na agĩthuthuria ngoro ciao. Na handũ ha kũgucĩrĩrio nĩ arĩa maarĩ na iruta inene, aakenirio nĩ mũtumia mũthĩni wa ndigwa nĩ ũndũ aaheanire kĩrĩa gĩothe aarĩ nakĩo. O na atarĩ na mbeca nyingĩ, mũtumia ũyũ nĩonanirie atĩ nĩehokete na agetĩkia Ngai na aarĩ mwĩnyihia. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake, Yesu akĩmuona na akĩmũtĩithia. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ririkana tũtingĩkĩria Ngai ũtana. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.